Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, wĩ mwega, ndĩmũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, njĩtagwo Maggie, na karibu sana, okorwo wĩ mũgeni, karibu sana, gũkũ na thĩinĩ wa channel ĩno twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũthomaga Bibilia, tũgatuĩka a kũmenya kiugo kĩa Ngai na tũgathiĩ na mbere na kĩĩrĩgĩrĩro na gweterera gũcoka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ. Na thengio mũno makĩria nĩ ũguo tũthiĩte tũgĩthomithagia Genesis na tũtirĩ tũramenyithia ũmũthĩ twĩ Genesis 33. Ngakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũtuĩke tu wa kũmĩthikĩrĩria na ũtuĩke wa kũhota kuelewa ũrĩa Genesis 33 ĩkoragwo ĩkiuga. Ndagũthaitha tu na no igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũtuĩke a kũhoya nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ. Ngai Mũũmbi wa thĩ na igũrũ, we wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho, o we Baba watũmbire Ngai, na nĩ ũkoragwo ũĩ mũbango witũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, nĩkĩo wĩtagwo Alpha na Omega. Baba nĩ twathathaiya rĩtwa rĩaku na twauga thengio mũno makĩria. Thengio Ngai ona nĩ gũtũma tuone mũthenya ũngĩ Baba, thengio mũno makĩria. Mwathani Ngai ndarehe mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, nĩ ũmũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩmũĩ Mwathani, ndahoya ũmũtongorie, ndahoya ũmũgitĩre, ũmũmenyerere ũndũ ũrĩa wothe aragerera mũritũ mũtũrĩre-inĩ wake, tuĩka wa kũcemania naguo Baba na ũtuĩke wa kũmũhũthĩria Ngai, ũromũhe ngoro ya kwenda kũmenya kiugo gĩaku na gũkũmenya mũno makĩria na ikare na mĩthiĩre ĩrĩa ĩgũkenagia Ngai, na wamũririkana ngumo na ũgooci igũcokerere. Niĩ na nyũmba yakwa Baba tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya tũhũthĩre na ũtuĩke wa gũtũtongoria tondũ Baba kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ. Mwathani Ngai wakwa, YouTube channel ĩno ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai, ũromĩtongoria Baba, kiugo gĩkĩ kĩrokinyĩra andũ arĩa othe ũthagathagĩte ngoro ciao cituĩke cia gũkinyĩrwo nĩkĩo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya tũgĩthoma kiugo gĩkĩ, ũkorwo nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na nowe kĩrĩkĩrĩro gitũ, tũtikarie tu maũndũ maitũ kana matũhũhũ, twarie tu kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ũrĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthiĩ na mbere na Genesis 33 na ndĩmũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo kwĩna andũ mathikagĩrĩria nginya mũico. Ngai akũrathime biũ. Na reke tũigue rũgano rwa Jakubu macemania na Esaũ ũrĩa gwathire na mbere. Na rĩrĩ Jakubu agĩtira maitho akĩona Esaũ agĩũka arĩ na andũ ake 400. Nĩ ũndũ ũcio akĩgayania ciana kũrĩ Lea na Rakeli na kũrĩ ndungata iria igĩrĩ cia andũ anja. Akĩiga ndungata cia andũ anja na ciana ciacio mbere, nake Lea na ciana ciake akĩmarũmĩrĩra, nake Rakeli na Jusufu makĩrigia thutha, nake we mwene akĩmatongoria. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie mũrũ wa nyina akĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ maita 7. No Esaũ akĩhanyũka agatũnge Jakubu na akĩmũnyita akĩmũhĩmbĩria akĩmũmunya, nao makĩrĩranĩra. Ningĩ Esaũ agĩtira maitho akĩona atumia na ciana, akĩũria Jakubu atĩrĩ, andũ aya mũrĩ nao nĩ aũ? Jakubu agĩcokia atĩrĩ, ici nĩ ciana iria Ngai ahete ndungata yaku nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Hĩndĩ ĩyo ndungata icio cia andũ anja na ciana ciacio igĩkuhĩrĩria na makĩinamĩrĩra. Lea na ciana ciake makĩrũmĩrĩra, magĩũka na makĩinamĩrĩra. Marigĩrĩrio Jusufu na Rakeli magĩũka onao makĩinamĩrĩra. Esaũ akĩũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa kũndũmĩra ikundi icio ndatũnga? Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, we mwathi wakwa. No Esaũ akiuga atĩrĩ, mũrũ wa maitũ, niĩ ndĩ na indo cia kũnjigana, ikara na icio ũrĩ nacio we mwene. Ũguo macemanirie na Ngai noguo magĩanire na mũraika ũcio ũtukũ nĩ tũrathomire hau mbere. Tũrona Ngai nĩ akinyire mbere ya maũndũ make mothe. Jakubu Ngai nĩ akinyire mbere Ngai nĩ akinyire mbere na agĩthiĩ akĩharĩrĩria brother yake na akĩnina ũndũ ũrĩa wothe wakoragwo. Ũguo amũcenjeirie rĩtwa nĩ kwagĩire na riri ũngĩ mwerũ, tondũ nginya iheo iria arenda kũhe brother yake nĩ aramwĩra, aca mũrũ wa maitũ ikara nacio. Imagine. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, akitangulia Ngai angĩtongoria mũtũrĩre waku
maũndũ mangĩ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ makahiana kĩriga mũno harĩ we ũkeyũragia hau gwathiĩ atĩa no nĩ Ngai. Tuthiĩ na mbere. Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, aca ndagũthaitha, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte maitho-inĩ maku, amũkĩra kĩheo gĩkĩ kuma kũrĩ niĩ, nĩ ũndũ kuona ũthiũ waku no ta kuona ũthiũ wa Ngai, tondũ nĩ wanyamũkĩra na gĩkeno. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra kĩheo kĩu ũraheirwo, tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega na ndĩna indo cia kũnjigana. Na tondũ Jakubu nĩ amũringĩrĩirie-rĩ, Esaũ agĩciĩtĩkĩra. Ningĩ Esaũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ ngũtwarana nawe. No Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, nĩoĩ atĩ twana tũtũ tũtirĩ na hinya, na no nginya menyerere ng'ondu na ng'ombe iria irongithia. Ingĩtwarwo na ihenya ona mũthenya ũmwe, nyamũ ciothe no ikue. Nĩ ũndũ ũcio mwathi wakwa nĩ athiage mbere na ndungata yake, na niĩ thiĩ o kahora kũringana na mũthiĩre wa ikundi ici, ona wa ciana, nginya rĩrĩa ngakinya kwa mwathi wakwa kũu Seiru. Esaũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kĩreke ngũtigĩre ndungata ĩmwe ciakwa. Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩka ũguo nĩkĩ? Reke niĩ njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mwathi wakwa. Nĩ ũndũ ũcio Esaũ akĩhũndũka mũthenya oro ũcio agĩthiĩ arorete Seiru, nowe Jakubu agĩthiĩ Sukothu, kũrĩa eyakĩire nyũmba na agĩthondeka ciugũ cia mahiũ make, nĩkĩo handũ hau hetagwo Sukothu. Thutha wa Jakubu kuma Pendani Aramu, agĩkinya o wega itũũra-inĩ rĩrĩa inene rĩa Shekemu kũu Kanani, na akĩamba hema hakuhĩ na itũũra rĩu inene. Nake akĩgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na betha 100 kuma kũrĩ ariũ a Hamoru, ithe wa Shekemu, harĩa ambire hema yake. Agĩaka kĩgongona handũ hau na agĩĩta Eli Erohe Israeli. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Shekemu. Shekemu kũndũ kũu mathiĩ-rĩ, nĩ itũũra rĩa Ngai na nĩ itũũra rĩa macenjagĩria mũtũrĩre mũno. Ona Ibrahimu no akire hema itũũra rĩu rĩtagwo Shekemu, na no tuona mwana ũyũ etagwo Jakubu nĩ akĩire Ngai kĩgongona. Na nĩ marangenia nĩ gũkorwo kũndũ guothe mathiĩ nĩ mararirikana ngwatanĩro yao na Ngai. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, atĩ kuonania atĩ wĩ Kenya na nĩ ũrathiaga kanitha, no nĩ uma bũrũri ũyũ wathiĩ bũrũri ũngĩ na ndũngĩririkana wathiĩ kũu, tondũ nĩ weheranwo na andũ arĩa makũĩ, ũgathiĩ ũgacenjia ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. No nĩ wega kũrĩa guothe wathiĩ ũgathiaga ũkuĩte injiri ya Ngai, ũgathiĩ ũkuĩte kiugo kĩa Ngai handũ hothe wathiĩ. Ũngĩkorwo waingĩra bũrũri ũtahoyagwo Ngai, ũtarĩ wa kanitha, wemenya Ngai waku, we mwakĩre kĩgongona, to nginya wake kĩnyũmba kĩnene, koragwo tu na ũndũ ũrenji connect na Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkũhoya. Na nĩ twarĩkia Genesis 33, ti ndaihu, nĩ nguhĩ, no ĩna ciugo nditũ mũno cia gũcenjia mĩtũrĩre itũ, atĩ tũtikanathiĩ atĩ wauma itũũra rĩrĩ wathiĩ itũũra rĩngĩ, tondũ kũu andũ matikũĩ, ũgathiĩ ũkambĩrĩria maũndũ matarĩ mega. Aca, wathiĩ kũndũ thiaga ũkuĩte kiugo kĩa Ngai, kũrĩa wathiĩ enda ũkĩenezaga thiĩ na kiugo kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre tondũ nĩ wehitha kana kũrĩa wathiĩ ndũĩkaine wĩcenjie. Ingĩkwĩhoya ũtuĩke mũndũ wa gũkuaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Na mũndũ akuaga kiugo kĩa Ngai atĩa? Through gũthoma Bibilia. Wathoma Bibilia-rĩ, kiugo kĩu nĩ gĩikaraga thĩinĩ waku na nĩ ũthiaga ũgĩkĩmenyaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ iki ũguo, ũngĩthoma kiugo mũno nĩ ũthiaga ũgĩkĩririkana. Ti hingo ciothe mũndũ gũtinda thimũ-inĩ, wĩ Facebook, wĩ TikTok, wĩ naku. Rĩmwe ikaraga thĩ na Bible ũgetha ũthiũ wa Ngai, tondũ harĩ indo iria ciothe ingĩthira-rĩ, kiugo gĩkĩ gĩtithiraga. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo mũndũ aragĩria Ngai, ũkamwĩra Mwathani Ngai, nĩ ndonire Jakubu atĩ nĩ wamũcenjeirie rĩtwa, na niĩ rĩrĩ rĩakwa rĩngĩ kũrĩa rĩtwa nĩ rĩa gũcokio. No na tarĩ marĩtwa metagwo sana ithuĩ, marĩtwa marĩa twĩtagwo rĩngĩ nĩguo rĩtwa nĩ rĩa mũndũ gũcokio, rĩngĩ nĩ akuire, kana rĩtwa rĩnyitithanĩtio na thĩna, ũkonaga rĩtwa rĩaku rĩna thĩna. But wĩ mwana mũũgĩ na ũrathoma kiugo kĩa Ngai, ũkona Jakubu nĩ acenjeirio rĩtwa, tondũ rĩtwa nĩ etirwo
mundu rakonia andu tondu ni akonire brother yake maita meri na onake ni realizire ritwa riri rina thina akira Ngai undu uria ngwenda ona ti utonga njenjeria ritwa ritwa ni ritwa ni na hinya munene muno ni rikuite hinya munene muno wa mundu so wamenya maundu ta macio ritwa ria kuri na thina ri ugatwika wa guka thini wa Genesis 33 ugathoma Genesis 32 nkona Ngai ni acenjirie tona ni mwathani Ngai wakwa ikihoya unjenjerie ritwa riri riakwa nigetha njitikirike riki ritwa riri nirio riradehera maundu maria mothe moru ndirona muturire wakwa but sijui tondu ndio uria njitanitio nake uria connection ya ritwa riri nake ni urona no wahoya Ngai ni atharagia ritwa ria mundu Ngai ni okaga na Ngai ni aiguaga mahoya thengio muno makiria ma ngoro-ini yakwa ni guthikiriria nginya mwisho kina hindi iyo ingi bye bye.